Kĩharo-inĩ kĩa Maire gũkũ Kĩgumo Mũrang'a nĩkuo timu makĩria ma 10 cia mũbira wa magũrũ ikoretwo igĩthaka, kũrĩa timu ici ikoretwo igĩkuruhania kabira ngũrani iria cikaraga gũkũ. Coordinator wa mĩthako ĩno Simiyu Wanyonyi ni ũmwe wokire gũkũ Maire makĩria ma miaka 20 mĩhĩtũku. Mwito wa kukaa pamoja, mheshimiwa, tunakuomba, maana venye tuko huku tumekaa kimbalimbali. Sasa tunataka venye umekuja utuweke pamoja. Sisi watu wenye tumekuja sehemu hii, kura ndio aswa vijana. Kama umetoka Nyamira, umetoka Bungoma, umetoka Kitale na kura yako bado iko huko, kuja ubadilishe, mheshimiwa ako tayari kutupeleka mahali pale, tuende tubadilishe kura yetu ikuwe mahali hapa, kwa sababu hapa ndio tunapata unga. Munini wa mwandiki kĩama-inĩ kĩa Jubilee Zack Kĩnuthia ũrĩa ũharĩirie na kũrũgamĩrĩra ngucanio ici, akiuga mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte he bata Kenya kabira ngũrani gũikarania na thayũ. Haha agĩũkĩrĩra ateti arĩa makoretwo makĩaria mĩario ĩngĩmenithania kabira. Mwenda itũ nyũmba itũ nĩ merĩire ndũrĩrĩ ingĩ ciothe nĩ megũikara ũũ. Rĩu nĩ tũngĩenda kũria kũrĩa itũ nyũmba itũ yothe thiĩte kuma iria rĩa Cumbĩ nginya bũrũri wa Somali, gũthiĩ nginya irĩma iria ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya. Nyũmba itũ kũrĩa ĩrĩ onayo ĩrĩkwo ikarania na andũ ĩtagũcokerwo nĩ ateti arĩa oru. Kwa 2027 tũgĩka gĩthurano na nocio cigatũtongoria tũgĩtũra gũikarania o ũrĩa gũgathiĩ gĩthurano gĩathira, o ũrĩa gũgathiĩ gĩthurano gĩathira andũ maikaranie na thayũ. Tũkaga hĩndĩ ya siasa tũgatenganishwo, no we nĩ weyonera atĩ ithuĩ tũikarĩte tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe, tũtekũjali mũndũ umĩte mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ, tũtekũjali kana umĩte Rift Valley, kana umĩte Western, kana umĩte Ikamba-inĩ, kana umĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Shumari. Gũkũ twĩna akalenjin aingĩ mũno. Nimekuwa captain wa McLion kutoka nikiwa form 1 na nilisoma huku. Pia tuna appreciate the local community. Wametukaribisha, wametuonyesha ile upendo na huwa wanatujali sana. Inooro TV haro-inĩ kuma Maire Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.